Kuma haraya no wecirie ino ni nyumba ya mundu kiumbe, no thutha wa kuingira niguo uramenya uyu ni mucii wa masista a kanitha wa Gatoreki, amu turatungana na masista aya makihariria kunywa cai wa kiroko. Sister Priscilla Wairimu uria niwe murugamiriri wa mucii uyu augite makoragwo mari masista kenda, atandatu nio mathiete retire na acio angi atatu nio mahetwo wira wa gutungatira masista acio atandatu amu ni maikitie tumiaka. Hari amwe mathia kanitha ni undu wa kuruta wira wa kuhoera masista aria angi othe aria me mawira. Twina masista marateithiriria counseling ni undu wa atumia na muno ni undu wa family, na makahota gucokaniriria micii kinya micii hihi itiganite. Mucii ureyumba o kahora ta mucii wa masista maria mathiete retire na thutha wa gutwikania ngongo makiruta wira wa kanitha, guku ni kuo mwaka kuhuruka na gutungatirwo. Atatu aya aria mahetwo wira wa gutungatira masista aya maugite o muthenya mokagira mathaa ma thaa 11 cia kiroko na makambiriria mihango ya kuhaririria masista aya atandatu niguo mathie mitha ya kiroko, na thutha ucio makaruta mawira matiganite mucini uyu ta kurithia ng'ombe, nguku o hamwe na kurima. Riu kumagia hau thaa 12 ni tukoragwo tukimahariria makiria aria matakuhota gwithambia kana kwikira nguo, tukamahariria ni undu wa guthie mitha hamwe na mahoya. Twaheagwo uhoro wa uria Jesu akwirire mutharaba-ini ni undu wa witu, niguo ria tuhonoke tukorwo nake tuikare nake hindi ciothe, na nio akwirire mutharaba niguo atugurire uturo uria utathiraga wa mindi na hindi yo ni twaugire ona ithuĩ no twende gugituika sister niguo tuhoyagire andu nao magagithio na kuo ikenero riu tondu ni tugureirwo ni Jesu riu na ithuĩ tumaho. Sister Gas aratutariria ati atwikire sister mwaka-ini wa 1959 na akoretwo mucini uyu gwa kahinda ka miaka 3 riu, na okire mucini uyu riria ambiririe kugia na mathina matiganite ma mwiri, na atutariria ati kuma oke mucini uyu ni iganire muturire-ini guku tiko na gutwika nie ngiuka guku ni kuringiririo ndaringiririo tondu ndari hakuhe na thibitari nene. Ningeneire guku na ningeneire masista aria tuikaraga nao. Uria njikaga ri ni kuhoya, kuhuruka, na ndareherwo tuboco thure kana tunyamu tungi ngaikara haria ngathura, ndarikia ri gacoka gwakwa. Masista aya maugite thina uria munene mageragira ni wagi wa mbeca cia kuhingia mabata mao mothe, kuona miaka yao ndimetikiritie marute wira muritu, no na kuri uguo maugite mucii uyu ni ukoretwo uri kiguni kinene muturire-ini wao. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.